Ndekira bete guoko gwako gukuguo. Ndianini ya thiko 21 days. Tugethi honeymoon dokiuma ku uguo. Twetanaga merura. Ndakora muitu wa president worship kuria kwa kuria mbere. Ndakora muitu mwega muno aina haria mbere. Araina kagosha kinya kana roho the gacuka. Ari wa president worship. Ngiuga u ni gaka ni ngwe gwatira gaka ni. Urwagya na kigua. Ukahurwo ni mundu uthimu wa thimu ya kaigua kigua. Ndaigua guoya ucio. Nera kwenderia guoya? Nyendageria guoya muno. No ndamenya ugu ngamenya atiri. No akuhorera. Toni kiekaga. Previous day nitwathite gwetha ki nyama kuria kauma kuria bama. Tugethe nyama. Nitwaitanirie barabara muthuri. Niki? Nake. Murani yake. Ngofia peke yake. Ngofia yao. Yake kirite. Kota ratho kwa juere. Nona? Kota ratho kwa juere. Na ngiuta ngofia oguo. Ndari tikanani we. Aikono ndimugurie Q-Tex ni yaku ni thaka muno. Ni ukurihite. Aya. Nigu ndiroria. Ngai. We kumuri twatwake twahana oguo. Uramuru anyita mundu. Twara oguo kama we tuthaka no wakwa ka Q-Tex. Ni ukundeire. Ngai. Ruthi urihe. Ngai kiria guoya muthuri. Ni honokire. Ni honokete. Na ningemuria atiriri. Baby. Kawa ikigurira thimu na best media kigire augire rutiga kigurira thimu. Ajiru na kuhigurira. Aita kuhurira boyfriend yake. Na githi na keria hinde nene muno. Ngimuria mundu akindiga toro wacoka wathi mathaa mere ukiari na thimu ukindigiria atia. Tukina thiko inya kou. Ndamu turathie wiki twarite nyamu ya wiki. Ndamu tuinuke. Niki? Eko kuumizwa na kigokora muthuri. Ni undu wake? Niki wakigia niki? Wathi kumuhutia. Wathi kumuhutia kigokora. Ndakiumire muno muno. Ni ndaganditio muthuri. Ndaumire nyumba yo tamuru. Ngimwe itha ume kana nyume. Ndagurukire muno. Na ngibuja ngirathi cia nyumba yo. Na tondu ciari ciakwa ndami ndabuja ki. Ngibuja kinya nyamu cita thamos. Ngimigutha oguo ngimikia kando. Toikire ciakwa. Ngigutha methoni mwepu. Ngigo ndienda mundu. Ira mundu guku. Nikwenda ngoma. Daugo no okire ukani ndokire uko. No aikiri uri ungi. Ngimenya nani ani ukomenya. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje, and we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO, and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Before I came here, I actually didn't know even how to use Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects, but now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. It's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001, talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, hey. I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice place. When did you join SYMO? I can't remember, but... How was your journey? It was cool. Ukiwa peke yako.
It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot. Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in What have you SYMO. learned? Many things. Good. Yeah. Just come to SYMO and see yourself. You've learned, Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film kaa yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George, Yeah. tell us something. Welcome to SYMO. Here we don't only learn, but we have fun. A lot of fun. We Yeah. also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right, let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right, who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenya naweza Unasoma nini hapa? mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki Shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mars. Karibuni Utukù SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I am here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where did you go? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Moneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram,
TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography na photography. So inaweza sema SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa. So good. Roxy. Roxy mwenyewe. Actually happy to be at SYMO. Studying media production and hopefully put into practice. Na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be, and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here, come to SYMO. Ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come and join SYMO Creative Training Institute to come and join. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Yes, karibu sana mwiroreri wakwa kuria guothe uri ni ndakunyita ugeni thiini wa platform ino Ngai akoragwo tuhete nigetha tugakorwo tugikiaraniria nawe wi kuria guothe uri ni ndakunyita ugeni muno, whether you are in Kenya, diaspora, karibuni sana. Ndramenya fan base itu ikundu kuu guothe. Ni maritwa makwa ngetwo SYMO K na ningwiraga ukekeigua wi haria hagirire na ngikorwo ndunumirire mitambo-ini wingi kana social media icio ingi ta Facebook, TikTok, Instagram, kundu guothe njitagwo SYMO K. Na we haha hihi ni wiroragira video cia SYMO K na no kondu wa subscribe, ningwiraga iyo niyo njira iria ungihota kuni support nayo muno through go subscribe na kwiroragira na gushareaga. So make sure ni weka uguo. Riu karibu sana muthenya wa muthi ndina muthuri wa Jerera na ni muthuri murata wakwa gwa kahinda kanene muno nitugereire nake maundu maingi muno na Ngai agagituteithia tondu riu ngwiciria thaici no tuhote gwitana handu na turie kanyama na tutharane biru ndirariha ni wi urariha no he hindi tungiacemanirie tunyue gacai ga ciringi 30 tucoke turuthanirerie hau oguo gakena muno gucerwo ni muthuri uyu na than breakdown Ben. Yes, ningwenda atugeithie nigetha tukimumenye wega na tugithikiririe testimony yake. So karibuni sana breakdown. Yes, karibu sana bro kabisa. Thank you so much. Ndakunyita ugeni guku gwitu niguo thank you muno SYMO hakwa ni majuta Ben kana breakdown niguo breakthrough break up iri wagiro we tele twari breakthrough ni rori rathire cigite gucika undu haria twana kiuma muthurire niguo ito haraihu ni haraihu no tuthite turiagite cumbi niguo na kahinda kau no kanene aria majitaga uguo kuria kundu guothe wagitwo vi mara ndagitari aro kaigwetwo Ben blow Ben macio muthene makwa kana ithe watu wana twatuhi ithe watu wana twatu twins oiga mundu ajate twins no turakura no turakura okay eto kinyo hauri gathomi hata umire okay nireke ngwire twira muthuri uyu tondu ni ndioneire maundu maingi na by the way he is one of the guys that I know very aggressive na andu aria metumaga muno thiini wa maundu mothe maria mareka no ni juno tugukinya hau breakdown. Yes,
ni ngwenda tumenye breakdown no na gukumenya ni no nyende twambiririe kihumo giaku uria uciaritwo uria ureretwo no gigakinya riu haha ukinyite na maundu maria hihi riu wikaga to ni nyonaga ni wendete muno gwika maundu ma guteithia society so we karibu sana na riu no tukiambiririe breakdown ben aumite kundu gwetagwo ni kuaciarirwo na ni kuarereirwo kurio thaya mundu uyhorwa mwena o thaya kuria Kibaki aumite riu haitu ungithie ta micite tano ni ukora gwitu ni agwa Kibaki na gwitu ni the same aya ugo kwanyu ni kumite thamaki ni ngenaga muno ni kuma itura riu ni thamaki na ni njokagia Ngai ngatho murodo niho ndathomeire thukuru witagwo Musharage secondary school gicame niho ndathomeire gicame primary school na gicoka ngithie Musharage secondary school hau akuhe na ni undu wa hoti wa aciari akwa matindie kundu thukuru cia ne muno githoma na gikirikio wega mwana mwende mwana weretwo ni ithe wao mwana watigirwo wa single mother ni mwana ndiramenya Ngai witu niwe waivu niwe baba na niwe kaidi ni kauta ndareragwo ri aya we ndwakorire baba wanyu ndiakorire wa my father ndi mwana wa gukwo nake riu my father jigani mjigana ni mami hindi yo nari ki kana nikioga mwana wendetwo ni my father tondu mami witu ri akinyete akinyinia wendo ucio ndaumire ajite baba itu no arokire kumenya ndina miaka 11 nigetha ndimenye baba itu na kinjira njitagwo mundu ucio mutheo ucio baba na ugwikora we ika kana kwina ciana ingi tondu nona mwana wa gukirerwo nake wa gukwo nake no nginya akirerwo twana twake hau arerwo ri twaci ni maminyagia twana tungi twitaga tuna uguo ndi number 1 na ngenagia tondu nimenyaga ni jigwa gukirwo mbeũ ino ya njane iko njega muno ande ngenagira Ngai ndu akomenya ni ndi handu ngoro-ini ya Ngai to ni anyire na njira nene muno uona ona hindi wa uruka ugatika aggressive ni ndegekanagira muno ni nditumaga to ni menyaga muturire ni muritu na nigetha hota ku empower thiini wa aciari na thiini wa ndugame ta muciari uri wagirira muthini wa mucirego tuta mwana wa mbere niwe hana ta muciari uguo kaundu kau nikagenagia muno na kuma na kinene hoguo ndathire ngimenyaga ndauma form 4 ngithie ndari muhuri wa badi muno ni muhuri wa badi ni cia kugutha makaka kama marefe ndari muhuri muno kanitha-ini ndari muthaki wa nyimbo wa makinya maremete wonaga mundu ari ukaruga hare mbere ndari mundu umite kuraya muno riu ni immediate wo magicagi ndio kugicagi ndio riu ndi muyuthi ndikire muyuthi kuria riu ndathi kurera ciana na youth yako na ciana cia kugu ndakorwo ndi mwarimu wa maundu mothi uguo no urugamite wega o Ngai-ini ndiko dia kwira haria kumenya Ngai ni ndamenyo o kahinda we niguo ni ndambirie kunyitirira youth kuda koragwo ACK ya gicame ndambirie kumonie kuhura badi nigetha njoke kahinda gakinya ta mwaka omwe ngieherera gioka we miethera-ini igwitheremia kioneki giakwa nigetha njoke kiria maundu makwa ma gukona Nairobi na hivyo kidokire uguo tari mundu uroiga mundu ukire Nairobi ataramenya ukiri atia nini riu tondu okire kaundu ndemisaga muno kuikara maisha ma ejigwa Nairobi ni gukona mugate munene baba ndehera mami ndehere na okana ginya guka ni okana migate yo ni ndamisagi muno uguo hindi ndonire ni wega njuke guku nigetha nyuma ni inarumi ari ake niguo ngiona ni wega no ndionire tari kawaida guka guku to ndambire kugiguthwo muno woka Nairobi kuguthwo ni kia timiagira maundu kuria gukoma tondu woka riu utari ati na handu kana hakana itakiri handu hindi yo riu na woka kwao ndoka na ngari ya mathiko mathiko ndoka na ngari ya mathiko ndugathi ndathi nginya iro na no nginya njuke nginya guku ngari ri yaku ndokire kuragiriria kuria my cousin akoragwo ngithie ngikirwo akoragwo umoja guthii umoja no nginya njurie na nduramenya Nairobi kuna andu ingi na kabira nyingi ukero cousin yaku akuria akoragwo mwena ucio no rutimenyaga no na matiu no kuria akoragwo uguo ndararire handu bucari-ini o thiko igiri ndurathi ukoririria atia ngoria my cousin ngoria my cousin ukamuria atia ngoria tiriri hena cousin yakwa ndaigua mwena uyu wakite mwena uyu na ndaigua ikara mwena uyu na ndaigua ni umoja wanwe nona na umoja ndaigua ka description kau akwirwo waumira hana robarabara yoguo udaumire umoja wanu umoja ndathie kuriria hau ri
nego nio kuri umagira ndathire bucha riri ari hau akuhi uguo yo mangiri ya kuria na ngihangiro ginya hau koma akomire gatukaro ndigana no hau gikate makinjira mwana kio ndi no ndamenya kumbe handa koma bucha rini ndakoma ni mura ni iba yakwa shosho witu wa mamire hau niho aumita mami witu riu ni mwana kio ni nanyo na handu no ndramenya ndiu no umite othaya kwao ruruguti hau kwa baria wa ithaka akimenya uyu ni mwana kono witu wa ithaka wa muringi ini thiko cio ithatu ahete kiraro nigo akinjira ni nyani nyumbite kwa bari mucio cio wonaga hau uguo wa mahiga kuni konyumite ani magite kieni ngai ni kuri ngai matu ndiagwire moko-ini moru ona ukoma gwakwa niguo muthenya uyu ngine kire kinjira okoro the your cousin akoragwo na nigo mwita ha kihitukagira ha muthenya kuya nyama haha uguo negwe katia nigo kuonereria hari mahiga father haria makoragwo na maikaraga ona kuma hindi yo akinyitithania my cousin ngithikara gwake riu niguo riu ndau mandaikara thikũ cigana ta wiki igĩrĩ ndigũ kĩnoga ndigũ kĩirio ciake ũru nginya ngĩnjie gwĩtũma ngĩona ndĩreka ũru wĩka matharau ti matharau ũkuona nĩ ũrahũthĩra time yaku nyingĩ hana TV na ndũmenyerete ũguo no ndandĩtire ũru nĩ nyona ngirie maũndũ macio mothe akĩnjĩra nĩ wega ngĩcoka ngiuma hau ngĩcoka haya ndakomete bucari-inĩ ũyũ na mũthenya wa mbere nderirwo ndinangie nyama riu ni wira waheo ndaheo wira wa utinage nyama ndauma nyumba ndoka gucera ndora mundu ecerithagia na hau barabara-ini ngithie nginya ho o hau buca-ini riko ndauga nokore magurwa kuma hindi yo ngeje gutinangia nyama ngiriwo ciringi 70 ngikena muno ukiona riu best riu ndaka ngeja gusifa iro fido nginya njake ngihutira kibao ngitiga 50 ni ukunyiteka we ndagituka gitoke ndajia kunyita mbeca guko na iro fido riu kuma hau ri ndaumire hau ngikara kiuta mwaka omwe o hau gitina ngetho ngirindia kinyo 70 ri ndario kuma mieri 3 akiginyiria 100 ngigwa no ndirathi gitongaga muthuri na nika saving akwa ri ngamenya ndathi ga save ndacigari mu ndamenya haria ndirakoma ri ati no uigiriki mwega ati na bengi nona ugo no nginya ndicige kakawaleti ni gakwa ndibangite atia uguo ndibangite uguo ndikara mbeca igana ngaikariki ha ngukirio hari niguo na no ho ndiramenya hari ndikoma ndiriha ugo ndacibire kindu 3,000 mieri iyo ndaciba 3,000 ndeyuririe kiuria kimwe ngiona atiri ndiona gukwaro ni matikoma gukuraro ni ukorogwo wi thina muno uraro na irofi ni ukorogwo wi thina muno na kaba wage kindu kingi no ndukahe ukoma niguo kaba kawa irio no ni guthia ukora mutumia hau uragatherio mwira kana uthiko kurata no ukoma ri ni important muno niguo riu kuma hindi yo ndebangire na ngiri cithatu ciakwa ndacionire ngithie ngihe deposit ngietha mundu unginengera handu ndigitwo gacingo to gacingo karumu kamwe gatari nginya ki ndena thutha getwo confused kana confused ugo kana gakate-ini gazelf confused ningikoya na ngithii haria na ngikate na ngiatoka toni na tokonia twiri ngihumbe tokonia na ngimberia macagu riu nginya unginyite hau nginyite thaa ici ni ndirikanaga mucara wakwa wa mbere na irio wari wa 70 ndathire nyambatĩte ũguo na nĩ ndakombora handũ rĩu ndanjia kũiga rĩu ngenjia gwa gĩtanda kametha ngenjia gwĩbanga ngĩona wĩra hau ndĩ hau bado no ndĩrarĩhwo bado ngĩbanga within mwaka ũmwe ndĩ na gwakwa na na gĩtanda ndarĩ na gakavati gakarĩ hau ũguo gagadrowa kagĩndendagĩrio kũndũ twa second hau ũguo na gatĩ kamwe ũguo mwaka ũmwe ndebangĩte na my cousin akĩona mũndũ mwega na ngĩnjokeria ngatho mũno nĩ gwĩbanga na nginya ũmũthĩ ndĩmũcokeria ngatho mũno wa kũnyitĩrĩra harĩa ndakomire na harĩa ndĩrona nĩranjigua Felistan wa bata nĩ my cousin na nĩ angenetie mũno thoni nĩ ugaria ndamũgeithia na Ngai anyitĩrĩre family yake yothe ndĩkanarethi magĩrĩre maũndũ macio namo ũguo kuma hau baba witũ nĩ ndathire ndanjia kwĩtũma rĩu o hau ndi hau ri ndi mwaka wa mbere ri mwaka wa kerĩ ndanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo mĩaramano ya wĩra wakwa rĩu ndĩna ngiri 3 ciaingĩra cia mũhuko wakwa ũguo cithatũ ndaingĩra mũhuko wakwa within mĩeri 5 ndacĩba ri haria opposite SYMO ri ngĩona hena handũ ndingĩiga mboga tondũ haha ndĩrakerera thũ haha ndĩratinangĩria nyama ri haha ndĩratinangĩria nyama turagĩra thũkũma ha mũndũ ũngĩ na gĩtũngũrũ na nyanya hau niho ndathire ngipost ngiga hau gabanda kametha ngiguthuka kiroko tene muno marigiti na ngikona kametha kau gikaigirira ki
tonyeni gakabeji uguo kamwe na ni ugo ndatumwo kugira indo icio ri matiamenyaga ndakwirwo tondu matiamenyaga ni wakwa wira uria riu watumwo kugira hau no ndathiaga cioya na riu uratiga hau kana hari ikara uguo hena mundu kazi ni kugucia gicagi na yako uka mundu angai na riu atigende witu we witu ngamenyaga uko muno ngimenya ni kuitha uitia ngimuiga hau uguo ngikathia akenja kwendia hau uwe nyendagiria ngamwira nengera nyanyi thatu tukaruga haria karindi karuga haraka atundania hau uguo ngithii uguo hau akinene ha makiria na ngiona tondu twaria makiria ma 3 muthenya umwe what hau no ndirayo kamushara no rambirie o uguo from nothing tukuri mundu uri handira aigu na thikiriri nigetha umenye mundu uma hai riu ukinyite ndirakwira ni uthutha wa ndokire Nairobi kindu mwaka-ini wa 2001 okay Wodi doka Nairobi. Ugo no ngindira uguo miaka ya dina uko ni miaka ya 25 years. Ndona uguo muthuri. Na SYMO dide chiria uchoka kana guikarira ngari njoke gicagi. Ndungiciria dide chiria gucoka gicagi-ini. Niguo. Ate njua ate ndawa meriko ate gicagi. Ndungienda. Ndingienda ithero na ndio mugo gwitu. Niguo. Ndathi gwetha gwakwa. Nima. Ndakuva inde ndakije. Uguo mundu uri haria mundu wemenete. Umere guthi nake uguo. Ugai ni avatara mundu wina ngoro ya uthe guthi na mbere. Uguo kuma hindi ndo ndebangire. Angiona ni wega muno. Konekane ha riu. Yega thoko ne ha. Angenda gwifuta. Ya nyuma riu. Tondu thoko ni nene ni abata gukirira undu thukuma. Ndako ka expand nigetha kiragirwo cabbage au na thukuma. Ngiona ni wega thi haria ai. No reke ngwire ndahori na mahiga muno. Niki mahiga ma miario ini ukunyandika tondu me ndakwendaga nyume ha riu ha ni hakwa ri na ndaramenyaga ri nundo ndendaje wikura ri hau ndaheo ni muthuri wari ho Mugithi riu mwena wake ndehera ndi mwena uri ungi uguo ni marigura thukuma hau makiamba kwira matikana gore tondu ni ha no iga ndamuconorithia ndia mwena wakwa no niko tukura twekare ni ho tugura indo cio ngimenya ati thina Ngai akiri mwega niguo ni ngithi ho na gikate ngiambiriria kuma hindi yo ri ni ndathio mwaka ungi umwe gwikinya Dithemba ni na ngenjia wekuga ndekenjuge ndanjirira ira ndanjia riu ni racia muthemba ni racia riri tumiguka Ekonya kwa tumiguka riu ni gwachana na tukane choikamite getago gakane kale tugathuri ngui gatuma mundu athia haria kaigwa ta wanyua kamwe tu kaigwa barua kigeria ni ndadire ikeno icio mundu ri na mbeca already no Ngai akindeithia ngikiuma hau niguo no ndanyuire muno ngico ginya nginyua wira wakwa ugithira njohi within ura ni miaka igana itatu ndathukuma guku uyu ino ingi itatu ri ndina fauru haria uguo ndathira huthira wira ucio na mbeca ko narahana ki na ngionine na ngithina ugithira ngiajia gwetha wira bado muthuri ndagwikiana muno nditeko ni maiga ndaikirio ngetha handu ha nyume niguo ni ndeciririe muno ngiona atiriri ni wega kweherera nginya hake wanje kirigo ndigitiga kazi ni yakwa ngithie gwetha kawira nyandiko ndathire kwandiko kwa gas okay ngithukuma thiku cigana ngithukuma cigana hau naho ndandikwo muthuri ri windikie meciria ma gukono ma gukura ri ndandikwo kwa gas guku ni kwa gas mwana uri ungiri ndari na miaka iri ri o uria muthuri ondekire haria ri Ngai akindeithie no ndungi gachumu kaigitwo hau ka nyumba yo ri ngira muthuri cio mwena nyumba watiriri riu ndirathukwo mwena kwa gas ngatwara gas gacoka ndi mwena ucio ri uyu wakiria uyu wa gas ri mwena ucio ngiwoya kanyamu kau kanyumba kare kanini gakorido kanini na gigathinga wega na wega muno no matimenye wira no wakwa bado wanje ndenda kumanisha niguo tondu wathi handu mesa SYMO ri yuthio gakura niguo na Ngai ni akwete iheo nyingi cia wika maundu uguo ungithi handu wage gukura ri menya witoro no menye no imenyerere muno ungathi handu wage gukura uthi handu wanje wakuona opportunity iyo winayo hau area iyo umihuthira agereire ndikawira mwana uyu muno kena wira akwa hau ndaigire kindu gitagwo cosmetics okay mwana ucio na ngikara miaka igana o hau nduhagwo na mwene ndamenye ndirarihwo haria ndaumira na ngigwa ati ni wega muno no tondu miaka iri githira uguo ri ni ndafutire ira guku bado ugifuta ngithie mwena uria ngiroka thoko tene yako ya earrings na bed na chain
kuma hau ngithi mwena uria wira ugi wathuka ningi ni maundu ma no maitu muturi ni muitu wathuka ria wathukiire ri ndeyuririe kiria gwika ri wira no wathuka no no njoire indo icio tondu ni indo ingioeka na cino thaka tondu kaia rinkega ri gabete kega ri gacini kana gatamba kana kabranda ri ni uguthi nako handu saruni-ini na wendie niguo ugo ndoire indo icio ngiciikira ki guoko muthenya ri igatinda haha hwaini gaciikira katoni ngatwarako ugambia kururia nacio go gwika ni kuhuku riu huki no ingira thini wako ri indo ciracikira katoni ri ndiagithire kwanjia wira ucio mothe niguo reke u tuthi na mbere niguo miaka yakwa kuma 2007 nginya mwaka wa 2010 niho ndahonokeire riu hau gatagata-ini kau 2007 niho ndahonokera ngithie kanitha kuria kwa apostle tumitaga apostle nga commander kunde ko ndahonokera niguo na ngira Ngai thengio niguo muthuri ndanyitukiirwo hari iguru ngikura karono gakora ndanyitukiirio ri ndari murefi indi ndio nginyitukiirio Uhuru Park hari iguru hari na handu ikaragwo ni mwana cikara cicanaga hari iguru ciona Uhuru Park hari akianda hari apostle hunjagiria ndashuhurirwo kuma hana hinya wa Ngai ukindwa nginya hari mbere na ngihonoka nikuhonoka kuma hindi ndahonoka ri ngira Ngai ndi ndatiga thigara ndatiga njohi atiga maundu macio mothe na miranda atiga na yothe no nikugitiga yothe muthuri mundu atiga kindu ro uguo no ri nyua wihithite kamwe ikunyua kamwe twiri nigetha ndigirire riri undu ni wagerera ni ngithi uguo ndiutite gutiga niguo ndiutite gutiga kuma hindi yo ri niguo githire wega na ningi na nginyita Ngai wega o ringi ngiwereke kuma 2010 guthi uguo na ngenda kuhikania riu hau niho twamenyanira riu haha twaikira kiwanja-ini riu 2010 twaikira ndaikira na Yovi town ndauma na kuwe kianda ndoka handu no reke ngwire gathuri nyambe njoke thani-ini mwaka ucio wa 2008 ri ni ngunyitwo ndahonoka ndanyitira wira ko ndacenjirie wa cosmetics ngithie kwenda kindu itagwo CD ni riri ni cia uiria kuina machangi ndemethio nari kana mawanyita aro scheme mainaga nyimbo cia jikagathi wathio kendire mwe ngiri amachangi kamwe CD waka pe uguo ngiri wakendia ngiri hindo ndahenja irake ngenje gucikira ake ngenje gucikira katoni bado ngenje kuga ona cino cio ngwendia uguo ndi wacikire muno o haria doni home niho ndebangeirie uguo Ngai ni eruta umoja ndoga handu wetagwo umoja inako ndauma hau ndoga kundu gwetagwo Udoni home ri niho nguonera town uguo ndathi na mbere na kumira town uguo handenderia ri ndioka njukite town riu na ndagirikanagira Ngai ni undu wa situation iyo to ndathi hau ndathianga kura niguo ugithi handu wa gukura kamenya wina gathina niguo ngujira mundu wothe na ndaikarire Doni home nigetha nyume kou nigetha thi town ni kunyitirwo ndanyitirwo muthuri piracy na ngirio mbeca nyingi muno ni andemethi na manager wake na ngirio mbeca nyingi muno ni andu metagwa Roy scheme na ndimenya ka manager ka metua manager machangi manager wake makiungana makiona kamwana kana kathukuma mbeca nyingi muno makigura thukuma gabio ngiri CDM yathi thi muno 800 na kama cikara kaumire keru nduna ndwarikana gicagi twathiaga handu wathi gicagi ukarora haria ukaroraga CD kama cikara kaumire wai ndwarika twakarora niguo tubete ala guthuri ka mbere volume 1 niguo gitwa kihenjo volume 2 volume 3 ciathiaga tari niguo within a week ariki yaumira kihenjo nengereo na nigathi ngauta copy murera niguo riu ni tugucoka njike atiriri thinyitwo ni piracy na njikio thiini tona laikio thiini muhonoku no nderire Ngai kaundu kamwe ndiku ndanyitwo piracy ya Wari scheme na ndemethi na tagazi ciothe ri ku ndanyitirwo ri Ngai nengera rwimbo rwakwa guku niho igwa ndetirwo break down au niho ngukaga riu au niho break down igukira Ngai ndenda-ini mwathani ngomeire kiratu kimwe kuguria njera haria buruburu nderire Ngai wakwa ndumira break down nie ngwamuragia andu aria angi muthuri to riu ndakwamurwo ndauma njera no ni ndanengero ibo how to break down no ndiamya uretwo atia ndathi nyumba gukoma ndakomire mathaa matatu itende igua ri itende igua guo we ndathire nyumba to ndautu na mbeca nyingi no ndathire
no ndagire muthenya muno kuma ndu akorwo watu 8 na 9 haukate nä kau nä ndanyitirwo rä u hä ndä ä yo nä ndaigire ngai ndå mä breakdown gä tunga wega rwä mbå rå tagwo breakdown å guo waigua gä two breakdown nä riumä te ha nä ciarirwo hau å guo nä getha njoke nyumere from there nyanjie kwä market rä u å ke cimba rä u njå ke cimba rä u aini arä angä ndä mandenjire igua kå rä a makoragwo ndaigua guoya må no tondå rä mationekaga nä magå kå ruma nä å kå rumio Sifa ndiakinyikaga muthuri ndiakinyikaga muthuri tondu akora i mundu ingi ciĩ muno na wini ndatwarithirio gatino uguo kaundu kanini uguo no wakunyikire guko niguo thie urekorwo na grade 17 no kwira uguo ni muthuri tuguthika juice muhiko akunjira 17,000 we nacio kanduri we ndukire serious na wini ndaigua rĩmbo nĩ serious 17 ndina kindu na karibu nĩ gakadida kakane kamwe karacikira ngiona madamu mwega muno madamu gokire kuni back hindi yo nĩ igwa muthuri wetagwo wathire US tomota gitonga no gitonga uyu tokorwo nake ha muthaiga dede athire US kuna akoragwo kiria hena muthuri wa dederu wari wa rwaka muthuri wake tawate urware kodawe ni ndamuona urathire US no ndanyitirwo ni madam umwe akendwa backup ku andora ku tukimenya nake Simba akija kalibwa ngakega uguo wainie kuria gutego kwa neno urayo chance yako ino ina wega muno winyogodete muno akijira winyogodaga muthuri ngitoro ginya kwa muthuri ucio ndiamenya itwaga mwangikanu tomutai twetagwo rio tukurikana baadaye arwa rwaka no ngai ni mwega atiriri anyita guoko ri ndathire ku na ngenje wekate ukirekondi nyimbo roko irekondi ka albumu ka gimako akindeia ngiri 30 ngithi ngicokaniririe ciothe ngimurehe albumu ka mbere akiumira ku mundu utanyimbo mugwanja ira wa mbere kutanyimbo mugwanja ndio ta 14 icio to mwena na mwena uyu marika yakoragwo na nyimbo 14 mwena uyu na mwena uyu kaseti yekiga kuita bwanja ndio ndio CD na na introduce oi yuke niguo nona CD nyimbo cia nyimbo riu tima comedy ni nyimbo cikirwo ino wa CD gikirwo ikira nyimbo cia ku CD ikira nyimbo mugwanja na ngai ni mwega nginya muthi uyu ndikana hada umina wini wakwa guo ndahandwo kindu gitagwo mbeu ya wini thini wakwa undajiria kuina ni tukumenya riu twajie kuhanda na ku town river road wake merikana niguo na maira mandagithie gitaga na twi hau town ni kwagathaga muno muthuri ungiririkana ndaumaga hau twari Simba center ngathinga marehera earring ngajia kwendia riu ni ukwambia guciururia fiu ngwajia kuona wini gatie no wini rei no ndurare no naki hari na ini yari hoye we thire ni gathuri kuma ndio ri na tuyukira nigetha uginegetha ngina uge wa kumenya ti no hote guthi kwe mathagia to earrings wakwa na kinaki ndigiamba guikarira wini ngiwikarira thina ngiwika kando ukiambiriria kururia earrings kure o hau te gatagati-ini kau ri to ngukendia karwimbo gakwa ukaina karwimbo kamwe kagero no inaga ni uinaga ni karwimbo gaku ngai toma breaking down akimera ni wega muno na ni wega ngai to promote thini kiria thari kasidi kamwe ni cingi magana meri niko waka matikugura ai baraji kamacagi beri wena kamacagi kakero wena kawskimu kakero taino ngiribo rwaku taino ngiribo rwaku aga kumuinira ndona kaheze ndung'u kale ararutire karu nako hau ndu ramuinira rwaku ndaroigwo aigoro ndubi we waigwa ta wona tare ni heze we uthi ukorie heze ciuri icio ranjuria unoke oterere na ukaga na guku ukaga nari ukaga nari no watokera ike hau ukaga nari na hindi yo gakuri uguo the wina ruriku ngai ndumira breakdown taina kaina cione iro akeri iro rogi ndwenda kama cangi kaboeka kamera asa kama cangi ni comedy takini ru rogi njigwe aya ndwenda kama igai kare arutire sawa ukaga nari guku tatwarira
Tathibini rĩo tatwele Martin ora Martin wao wacoro tona mũndũ wa Martin ndamuona ni twanyibu cia kuri taboto ri kuto boto igore mwe niguo twana wa hianyu tatule Evans tuigwe cio to cia beci urahoro ku no muthi unjetherere house king wake ukanjugera ko hindi ageto karorigi niko era karorigi ni mokona wagwa ukagwa thi ukaigwa coka thi me tondu agotera mathaa maku muthuri anagura acoka igwe kiuga ucio ni goka mathata maya tondu uragothiagira hau niguo no ni gucoka boeke muno ndu atoka mugeithia muthuri ucio ringi ndiramenya tukiuma nau nda support una ndu ingi muno na ningi umiria horo wa ukwinyita mwira wakwa hau niho wira wakwa wa iyarinye wa cikira ngeja kwiyumagia ni ndi nginya gwa ndire muini kumanya robothe ndikoina ringi tondu riri ona githita kirio ka ori ari niguo wira kamutara mauri kamutara gate koragio udathia nginya kiuga ati githe gapaira singi murehere akindie ba mere ngiigana niguo wathie kama maku kona ni wega wiki uguo tondu mane matikagwa tirathie kundu gitigana windi ucio na ngenjia kaundu kaga kuiga from there ngenjia kumenya undu ungi wakona mundu uri haria wananyona mundu hau na wananyona wana muthuru ekiraga bling mabling na mafete maingi hau ni undu togurukaga nginya ngariga gwatiriri niki njika mundu uri kagurukaga kana kindu ni gacutaga kariri so nkwe umena na mafete nejo njuri hana kiria niho ndeyumiria ongiona uguo wikira mbete nyingi no nyendie uguo na so nkwa korwo wari wira tondu igwa ni ndagia makorodi macio make ari ngimenya ndiragia makwa mahano tathiaga ura gabete ciringi 50 akendia 500 ni ndona gatubece twega muno ndio gabete gaka ni kamwe na muikia agekira ri uguo ndekira oguo ndaumagirira muini umwe akanjira break down ni wewe aigo au gatiri no wethire nyamu ici muno kumane gwetha nderetha no metha-ini ya itu uguo tucemanagie kaje we muini afana ndinaga thikũ ici ndĩrĩ ndĩina ũndũ wĩra ũngĩ nĩ ũgĩcikire rĩu nĩkĩo ndauga kuma nginya tũkinyĩte rĩ nĩngenagira Ngai kuma hau nĩ ndaumire hau nĩguo ngwendaga kũmenya nĩgetha rĩrĩ njũkĩre ndebu ĩngĩ rĩu o ndĩ taũni ĩyo rĩ ĩrĩ taũni ndeciririe ũrĩa ngũiga gatuka gakwa kũu haria Ruthuri ngetha gatuka karia hetagwo Boys ngithie ngiru ndathia ngitha gatuka no ndionaga mbeca ukariha ondona handu gatuka ga mbeca ukariha ngiona ni wega ndejeje site yakwa ngimenya riu reke nyume mwera ucio niguo ngithie kwendia kumenya riri kwendagia nginya nguo ngithie iciri nginya kuma nguo ngiona maundu mane mabatara ri uthakane na batara tondu ndirathukwa mwena uyu ri no ndekade na niho guikaniria muthuri niho guikaniria ona gacucio ni gaka niho guikaniria muthuri riu 2010 ri niho ngwenda kuhe uhoro ucio ri niho ndekirie uhiki umwe uhiki 1 kuria kwa Apostle Ng'ang'a ndeko uhiki niho ngwenda kukwira ndekira mbete guoko gwako guku uguo ndianinire thikũ 21 days tugithie hani mundu kiuma kuu uguo twetanaga mirura ndiratheka tondu uri murata wako ndikimata kimamenya story yako wega makiona ta drama kama video nikimendekire kwa thikũ 21 ndiki guguthira mbere ndakora muitu wa president worship kuria mbere ndakora muitu mwega muno aina haria mbere araina kagosha kinya kala roho wothe ugacuka ayo wa president worship ngiuga u ningwe gwatira gaka ni tondu ngo ihinda rĩa Ngai nĩ akinyĩrĩria kwĩgwatĩra hutio gakati kũutio nĩ mũndũ hindi yo nĩguo pretendete gukorwo ariho nĩguo pretend gukorwo ari hau ũguo muthuri uguo nĩ arĩa maumaga ngoma nĩra maumaga ngoma ikautwo ikerwo heri yumire igirire ni umo wa deliverance uguo ni una mundu ucio ena ukire na kĩthini wake ona kĩina harĩa mbere akaundu karia kiro umenye gucenjia mind niko njigua mundu akiro gucenjia mind ya mundu wana ukono waiyaga mandoti onaona kindu kiga no remisa ukiya ni aria kakara eni na we ndramenya ni ndramenya haria wigade uguo ni kwa okire ko deliverance akiroga tano president of wigade akinjira microphone botiga wajira ari muiritu haria mbere wa kiria
praise and worship. Praise and worship. Na no amu approach. Na approach. Na kijira nda muthuri. Tani wo. Na kijira ugu gimenya uyu. Ngai nake ureke ndimutauri wajagirira kumutauri. Rondu ndona ni mundu kimenyi. No ni ngindakiraga mundu. Twahitanagia nake kaida kwa kaida. O mukinditaga. Tukinditaga. No ndetigagira muno. Urwagia na kiguya. Ukahurwo ni mundu uthimu wa thimu ya kaigua kiguya. Ndaigua guoya ucio. Nera kwenderia guoya. Yenyendagiria guoya muno. No ndamenya ugu ngamenya atiri. No ari no akuhorera. To nikiekaga. No na andu amakoma riri ni agukuma. Nona? Ningi mwaita nake ona thimu ya rira hau. Kayo cio kari u. Okwendaga korwo ari u. Agakoni urume. Ne hena urume naguo. Na no yo kuhikia. Ndwara ica tu no kirume kiu. Kaigegia guoya. Itindi yake honokire. Twandi yake honokire. Ndikwita kiro. Ndikwenda bara. Na mutumia ri nigetha muigane nake nyumba bara ni ikoragwo ho na njigua nigigwa atia nigwika atia ni kumaniriria ni guthigithana nginya kaharukana ukaumereria kwa atiriri ono wako uyu ono niguo ndeyumiriria ndi courtship kumbe ni thina ndirareherera muthuri tugiko ikiara mbere ri nditona kicanja kiana kiu ni nditona ikiana ni ndeciriria ni ndehariria wega na kene hariria wega no previous day itwathita gwetha ki nyama kurie kauma kuria bama tugethe nyama ntwaitanirie barabara muthuri niki nake murani yake ngofia peke yake ngofia yao yake kirite kotara ratho kwa juere nona kotara ratho kwa juere na ngiuta ngofia uguo ndari tiganani we tukauta utie juere yakwa ni ngodeju ngimura nikideka ndudi ngimura maitwa nditagutangira mundu bana maitwa hari nikideka baby baby one gitu udara thirire my dear sweetheart nikideka okuria juika udara thole kuna ucini uhiki ana tutogegeria dukana juri mundu macio ringi ni toni yorume utaitaona Agoju athe ndayokirie mutingwa wako na gukuya ndira komwetha ki nyone kana ayo na gikeno kio hiki gikeno kia rucio tugiko hiki ma ndimwikire bete agarukire ni wiki kana magaruke ngari ile fagite kamukua ri ni ya boyfriend yake ateke ni ngari ya boyfriend yake ndarigie kumenya thaini mutheri ile afagite kamukua ndagire kumura ngari ya gukwende ndimwende mwetheire na thuri kanene mamwetheire ri augire na ngari we nani ni jetha yakwe kagira gwakwa kwa ndirauma nake muhiko ria auma urume no ingira handa koho ndaririo arrogant urenda kuhikia mutumia wene kana ndiuna ndiramenya ndiramenya muthuri kuma hende yo ri ndenyiteire wega muturi wako ngenyitira ngiwa atiri ta mudrumeri reke ndiumie tuthie bama tugure nyama tutithanie muthenya wo hiki ndake ndaginya kura njuri utuku ucio matikana nyone tondu uria ajereirie ri ni ukuigwa gwa muthuri handu ngiari ni muhiki onete mwaitaniria aikorwo ajereirie uguo twenja aikono ndimugurie Qtex ni yaku ni thaka muno ni ukurihite aya niguo ndiraria ngai we kumuri twatwake twahana uguo uramuru anyita mundu twara uguo kama we tuthaka no wakwa ka Qtex ni ukundeire ngai tuthio rihe ngai kiria guo ya muthuri ni honokite ngimenya okay thank you ngai no akuhorera no akuhorera njua muti muno muraihu ri ni gudagwa muhunjio ngeugira ni katia fata kwa mata no ri igana no ruko mathi no ri urunda muti kamenya ukimenya utoingira nyumba ni ngurunda ni kuyaria kende tio kiribu no ni katia ndio toitania muthenya wohiki gicaja makionekire muthenya wohiki riu au ni oturire ni mothire mwagura nyama nyama twa order ikarewo kiroko ugu ni tugwetia mundu ucio yuke ginya kurira kurarugirwo na mundu twari nake ri tweteithio kioe nyama icio no ire nyama na manama ke nguire tukiuma mbama ainukire kona ni nginya gwako ni ndiahurire thimu nake ndahurire thimu mutiko ndahurirwo thimu ni riri ni best made etako best couple yakwa akiura thimu kajira kuri no iki kana gutie Ni down munoni ate ndi down munoni ndigwe koikiri ndigwe ndita akeje ate ugate amothigari ate neke break down auga ate gutino iki ni utukuru thita na ajwe kana magoti makwa taia kwa ni hurite fathi mauta macio mothe unaona imwe ni ndende no ndigwe ndi down ngakwa ndike rucio ningakwa ndike rucio sino beni we gwira uria wona barabara githii barabara oni no ndiro gora maundu mariko
Leo le fathi ni hurite tai sawa kila kitu no leke ngwire ni ngugo hiki wiku oi no ni singo upande haya muiki akihuriro ni mutumia best couple itu mahoranira ri ni meranire na ngiroko ni gwakia ni 6 ukire kire indo ciaku ndie mwike itai muno ri ndie mwike itai giukate ri rekede me nyone kana sawa ndamigire metha-ini ri ndarikania kwina taidi kuaga ndaumire ngikuone ngari ngitiga taiha hau hindo ni gwakinya themwe na rotaire tu town na ngai gukayoka ya best couple ile iragua ni atomano hada ikara ndamete ndaikara no tai ndariga ni ndikanitha-ini ndeo taiyiko ngora ngari ni ngona ndire ngari-ini moikire reke itagithire ngicokera tai nyumba na ngari oyo rotai ngikira indo ndiguthi gwetha tai na kuu na ni ngurite tai ngicokera tai hindo ni kumaka ndamakire nginya ndaindo icio ndirariganirwo kinya koimbo kureire nginya gikiratu ri ndahuragira ndaroka kakiviga kadakura ha ketukuria guo gacoka kiviga koguo kuma hinde yo ri nitwathire uiki no githi na mbere kutugwire gwathire ha twathie kunyitaniria ri kuingira hari ure mundu aingiraga ri ikuingira hari mbere mutikira na rwimbo mukenete muno na marugamari na makaigi makenete muno mari smart mayikonagirira muno break down negia mundu break down witu ti wa magendo nikireko geshae tukya break down nikireko ndagika kangwira muthunda ndakongoirwo no ndakindire hinya bado ukinya kuingira hari ari uiki kuingira nake ndo ndamuna uma ngari ri tunyitane tumuingire ha matingira acio agothieta ndohiwe mundu wa ngai tutiego pastor ni anegena ndohiwe mundu wa ngai akamwikia guoko haha tuthie nake ona odu tugithirwe nake ugu turuka bica kamwe ugu ni tate munyite ngiro ru abothi uingire muthunu wa bako ingira na ingira ndi nyiki ona no bijana cia uru haja iria goda ko shwa ginya mbere ngiraga munari boru wakwa ngenyogoda ndanye oikidira kino ikimudi ndino ikimuthi akego takinyire muthinyo ucio riu ni guthi ni waraikira riu aikaririe andu kiro kahora mundu kai ari igwatia tondu kwa na moiki magi mekitwo twanyitani moiki matamatano ri we ni wari wa muico no ni ingira ni ahuthira ndagika kindu 5 kuingira kuma nginya ari mbere ni kuigua ni ndero ndo gugiwa ngai ino twaitani nake hwa ndingimwariria ndikomoria kari ni no menya ruhikine ndikomoria twakinyira hendu tukirota hindi ritu ria kai kunyitithanio twanyitithanio ri ndu mundu nekerwo ni regwa enyite mundu ri onge wake na ndukamurekia gua guoko muthinda munyitanite munyitani oguo we ni anogaga muno nini turake uru titwaniriria titwaniriria kuma hoye ndagikire ndu twagirire ndakimuriria igwa ndiraherera ndathi nyumba na kirathi gwake ino ndingewika iyo ndakuma ye mangari ugu dimene ndio jode ye mutiraraniria ndakwira best made ndimuna karu muno no ikinte igwa twategenia ni kuma last week ndarakumwira oguo niguo no kengwira magi umia ma urathia twitukira beteri kamunyita ngekaikanio moko oguo no unaona tablet ri no unaona hau gutire itondire igwa kindu gikira nyuma ngamunyita guoko ngamunyita wega best meni muno na ndimona ke muno ri ari akandekani uguo tukathie uguo makarika na utinyinarite tukanyitana ringi uguo ni hide and seek higana uguo nigo ndekire muthenya ucio wadi tuheire muthenya ucio ndina muthenya munene tawo hiki ure mundu akenaga ndiakenire tutitwaniriye nake audio chance otiana mundu atemukisi mundu ndiamukisire wekire atia no koina madainamire utina gikeno hau ukinya ne koina ndiragirie kwehinya no ragaria kwehinya ni guthi kuhorera nyu best media kaja ni guthi kwega gucenjia muthuri tondu na best media ni tamenyire heno ndurathi na mbere makene mundu makaju ni kikathi na mbere muthuri mukenu muthuri ndi mukenu muno kumakira kuma na ndiro irokira hwaiko ayo na ndiro ndiragirie gwetha nigetha ngwire no heno ndo tangijuriria hau by ndekeo twikinya guthie muthenya wa kiria tukinya guthikiria guthie kindu gitagwo
tuthia kuriago reception guthi reception ri ndekire kindu gitagwo riri maundu maya metagwo maku ni twaheo iheo twenda kuheo iheo tona iheo twenda kuheo ri ni ciake indo itu ciothe twaheirwo ni mwena wakwa na mwena wa gwitu matiogire ni ndo nyingi mwanyita matiogire ni ndo nyingi moke na baja to matige gumotha moke ni ndo ugo no ngime kwao matigwe gitanda nginya makona kio indo icio njakehetwo indo icio do you know SYMO gutie kiro na kimwe down na maitho nginya umuthi uyu indo iria we yaheirwo kana ciothe nginya ni no baca twena cio hari ona ni baca tina cio haria ciakwa iri haria thino wa ka box tono magwite moke na box ici ngi ciothe gutire kindu wonire ciathire ku daivatire cigitoro ku kazi ni yake horirwo tugima reception uguo kazi ni yake makona yo hau aina ngari akiwindo cio ucioe twathi honeymoon muthuri na bado titwaneria wega bado tukaie kweranĩria reception kindu tirane ndamurumia keki uguo no maundu macio mothe no reke ngwire ndiumire nginya ngenete ni indo cio na nginya umuthi ingikwira ndikore ciathire twathire honeymoon tugicoka ngithie hamwe na gicoka itendamenyire kwa cia twarirwo mothi Blue Springs niki guthi na mbere mothi ajira tuweka kiria by the pre-wedding yakwa yaire 48 aje Uhiki yakwa 48 Uhiki waku pre-wedding yakwa no dunia thuri mareithirie ngari net tukihetwo ikombora ndio icio no irudu ukuthagia maundu kimeke ndi uhuthie ugu wari umuhuri Uhiki wari muringe muno to nikagirio maroho moru muno from then ni twagithire reception na tugithie honeymoon tuguthio akuhe augite athi Mombasa ndina mbeca uthi Mombasa ndikiru ndigeire ndirathi na mbeca tutumure ha box ino tunaka hena mbeca tuthie ki Mombasa ngimo tirathi haraiu twetherwo ha Blue Spring no tuguthie tukiuma honeymoon Blue Spring tondu hai na nyumba cia gukoma na uyutha tukiuma kuna swimming pool ro kiri hau ja everything cia ko kundu guthaka ko yakwa Blue Spring ni ndiagamagio muno aina kinya ki kiria gutubira na kuyutha umuntu athia gukarea do you know within tuikarire ku ahingurire thimu ria mbere kuhingurira thimu uguo akenjira muthenya wa mbere na hingurira thimu na irio ahinge thimu na akenjira tondu yaku ndwina thimu nduhingurire yaku muthenya wa mbere handu ahorie thimu agiakia thimu riu ni murana na ninge muria tiriri baby kawa ikigurira thimu na best media kigire augire rutiga kigurira thimu ajiro na kuhingurira aenda kuhurira boyfriend yake na agithii na keria ihinda inene muno ngimuria mundu akindiga toro wacoka wathi mathaa meri ukiari na thimu ukindigiria atia kengwira gicoka toro ucio tondu ndwacokire thiku cigana ona tondu honeymoon honeymoon ni wika wine no guthie kitwathia wiki kana thiku ithatu tukina thiku inya kou tondu ndamu turathie wiki twarite nyamu ya wiki ndamu tuinuke niki eko kuumizwo na kigokora muthuri ni undu wake niki wakigia niki wathi kumuhutia kigokora ndakiumire muno muno ni ndaganditio muthuri atwathiaga tigana mwiro wakwa we ndio na gathimu ni karoyo gathi na koza gacembia thiku ya gatatu thiku ya kau ndamurie kundeika ngira best maid ndiamurire na riu ndamudikara gukuni na riu ni ukoromithio keki uraromithio no kaidra mizo na kigokora ndeume keki ino ndiageria guthaitha keki ino yuke moko-ini makwa ndiroka na ni njui we ndio naguo mwiri wa urauga kwiyumia no kwebebana nani ukiwa hakoro hana honeymoon na honeymoon meaning ya honeymoon ni ona meira honeymoon niki o mundu thia njuragia kana geku wauna ka honeymoon na ndio mutumia thire tondu kimane mundu tiathi na kanjira emwe what do you mean yani abire kuthio kurara kundu limenya kurathia kwamba kurara na githi kurara kwi boyfriend aya kamanda wake yake ni riburu wiki no honeymoon tugathie nawe ngwiciria niguo gwathia muthenya ucio ni athire tukiuma nake honeymoon ngimutiga na bagi cia kuna ngiri na ngiri gwakwa guti mundu yani ndana kurumithio nake nginya gakisi kamuthuri ngwire nona pastor kuria no kuherogano gwakwa Marcus yo break down yo kire kanitha gwake Bruce Spinning ahana atia tondu niki guguthi pastor kuria kituria tume habe tuni nake tondu mona kai ana ni kapo ino
na ndiramenya hari handu yuma na matucereire muthenya wa muthi pazuko ni kimwe akiuga kirai mu we ukirauga meto maku muri mugeni muri ageni muthi ngiuga ndi muini mona ndi hana muini tondu githuti athika ndako muthenya ucio ndathie ku muthuri ri erumira jetu-ini nake ri agicoka giti-ini what ndakoina o akire oina gatini nyina ri ugire kuno oina ni tini nyina ugo yari knockout aguthago knockout hau na miario oye na kuma indo ni ndeumirie muno ngiwa na kigiti rare hindi yo ndaika ndi micumekeire nginya ni uramuthaitha tukimaka ndake muthaitha muthu pio tukimaka ni thocio ri do you know why ni cio wikinya ndo kwari muthenya wa Saturday ni Sunday riu hwaini wikinya ri gicia ni guhega kihwaini ri ndi munogu muno ni igwa gutahika ni igwa gwikate ugu ni guthi kumuhutia gitahika we ndaigo kuira ngoro ndaigo kuri ndaigwa o ndathi kuhutia keki ndaigwa ngimenya keki no ndiraruma ngadikuromagio keki indio nawe haha umo kwembe bana ndukimuthaithe uyu bibi ugatia keki no ndimieterire miaka mingi ndaguthaitha ino keki ri ndigo kwegitumia iko hana guo nikio ona ni wega Ngai andeithirie gwicita umite itekite ati hau niho njugagira atiriri ndaumanire muthenya umwe ngiuga ni ngung'ang'ana kare kwari mande ngung'ang'ana kiri uguo ciero iguru ciero iguru ngung'ang'ana kinya ndigire ndie kinyithi haria wega ciero iguru ndohutirie gicuri muthuri ngiteithia guoya muthuri kiona u ciero iguru no hega nani o hau tukurwira nginya ndigirire na ngutigie ndakare hau ndu manjurugia ati ndoka ndauma Honeymoon wai kumunyite kinya niki ngimunda utekaga tauna na kina hinya yani wageririe kung'ang'ana kumwira aige maguru wega akirega na akirero-ini ngirikirio hau ngiuga ngihucuka thiku icio ciothe ngikiuga ni gekai thutha thiku cigana muthenya rogocwe thutha thiku cigana thiku inya yani ndo nahutia kama Monday Tuesday ona Monday Saturday tweko iki nya ore aire rwimbo kuria aire ni besere kirege thiku ya kana no atua mikwa Tuesday riu nio tuli kuria ni utrang'ang'anira the ngiuga ndikuma guitekia ate ni kaba ndigirire maundu mothe magirira we gwira muthuri tutigo kwega ni sometimes ni mone hau no njugaga ndindana mwaka muru ta 2010 na ndiutaraga sometimes no ngenagira Ngai ndu ndu ucio no kuma muthenya ucio na nginya umuthi uyu muthuri kegwira muture ni muritu na kinya mageria ro megamera ro mageria maundu maingi muno na riu hindi no kurikiria au ciero-ini ri bia kuga atia ndamwa kaiko nikiraje niki wa kaiko ni nini na kimana githina nja na githi gwithamba ngimenya ndake kaiko no Honeymoon tono kugana Honeymoon yako ndagucuka ogu kwenda ogu niguo ndakuigwa sawa thiku ya gatano ri tono ya Wednesday ngiuga tumigo twakwa we ngimwe turainuka ka tuinuka twokire nawe rutino kwa muthi tainuka aje tainuka niguo kurire kai gitira go inya nyore kania gutiga we katia tuitainuka we what ndamugeithire muno ngetha twikinya nginya nyumba tokima ku ni twathire nginya nyumba getia ka uba tugithie gata kanyumba kariga taxi nginya nyumba riu hindi nio ndageria kung'ang'ana nake nyumba thambirie indo ndugire irio kirio ukina kindu geke ngurugire no nugu ndoragio ni twagie kirio kimwe tu muthuri uje meri hana atia urugate ri nikio rugite guku turie nyina ciana kirio rehi nikio ndirakurugira ngakira kidogo watiri umuthe ndaturia ki ikiria ui ndarugagirwo tie cia metha-ini na cia gitanda utigi ndomirite thiku ingi ya kana guku na thiku ya kana na guo ri ngiona uko ni kwihira makiria aganyumba niguo kurugera nginya Honeymoon kuma uri no we rode umia muthuri men to ndiramya mundu Ndahikirie no nderego ni akahorera ni authia uhoreire nigo mane daimono ciake cia iguru toko ni hindi ya minoga ni ikirio mapepo kure ndu rego ni ikirio pepo aikure Uhiki-ini agikumena ukuga ate muthuri ukiuga ate konwe no ri nyumba nake na thiku ya kana
ugo tukeni na thiko 21 kuma honeymoon nginya Wakwa nyumba niguo thiraga thiko 21 days icio ni wiki cigana ithatu ndaumire nyumba iyo tamu ngimwe itha ume kana nyume ndagurukire muno na ngiruga na ngivunja ngirathi cia nyumba iyo na tondu ciari ciakwa ndami ndavunja ki ngivunja nginya nyamu cita thamos ngimigutha uguo ngimikia kando toikire ciakwa ngigutha methori mwepu ngigo ndienda mundu ira mundu guku nikwenda ngoma daugo no okire ukane ndokire uko no aikiri uyu ungi ngimenya nani ani ukumenya ndamuririe uguo ngina no njige kiundu nyoe kayuhande kare umuthece andu andi ndakari na machugu na keri kwani munya wa sadiri ngimweke thikanitha basi siwende kanisa niko nderio siwende kanisa no reke ngwire ndathire ndiyumite na ngithikanitha iyo ndio wiki ngithio kuria kwa pastor kuria bado ngikora na ngithoma wega na ngicoka nyumba no hwaini gikinya ngihura thimu kimwani ni uthire kando rathi aterori atia kai ko gira ikitie ni niko dorio kai na ndio mutigire nyumba okoya ta my dear ni uthire ka ni uthika ukwenda atia ni unaorerie ngoro tatigana nini ndina thimu guo ngimenya ndikuma Bruce Spring na ihenya ma nguthi kumira nyumba muno ndikuma kona ihenya ndaikario nego gwikate kwe hinya na gutamatha ndaire kwa no ikiweka Bruce Spring muno ucio na mokete kou ngiuma ngumenya ngurara guku ndiguthie nyumba iyo no ngirwa kamuthenya guthie kuinoka ri tondu uge ndikuinoka inde twina mathuguta ithwe nake ni ngwika kiundu nyumba iyo ane mandika kindu kiu na ndaumira ogu barabara kethi nyuma yathie ndiathira ngithira nginya nyumba ndaumire muthenya ungi wa mande ngithi nyumba ndino ndakorire mbica ciakwa ciothe twauritwo nake mbica ciothe SYMO igatinio ciothe akeuta yake agatiga yakwa mbica agatinia na kahiyo kanyo agicoka akio indo ciothe wari no hi wa muthemba uri agicoka akio indo ciothe indo iyo kina tuo tukuru kina tuo indo iyo ciahiyo cia itegere cioka ngimuna thie ngicoka nyumba ndakorire nyumba itina ihana uguo ngena maundu ma muthenya kangiga mbia icio wega ngigira best media wako ngimenya muthenya muno kamwe kamwe kimwira wathi ati keki wimago niki ndimo kebindo ndwarire thutha wa miaka itano muthurire thutha wa miaka mwaka umwe ri ndakiririe uguo ndinyiki ona tondu ndiragia karembo ko ndaina ri ndigo gwa guthi kumira andu mbere ya andu ndimo manjogia hiki waku wathire ate mutumia ari okuo ona mwaka umwe ndamenyitha mwaka umwe kumbe muhiki uyu ai na ihu ya boyfriend yake maundu ma muthe ya behave ni ihu riratuma ona ni ramena tuka maundu ma ni no ni ahitirie tondu haina kaundu ebangite we na ni ebangite oka kuna guyagathie story gakirikara ihu uguo muthuri na kuma idio mwaka wa 2010 wothe wathirira hau na ngio ndikamucokerera ngitathuria kona ngitathuria kanitha coki mundu wa kunyumba mucie kuria ndiko ndekire muthuria oikicio githira 2010 tuikekira kidogo miaka igana miaka itatu uguo nginaga ri no ndiraina karepoka gakeri ndikunoga ndikarakara ringi ndireyumia ndirona heni na ngo ndirona heni na ngo caina thimo ndaje kuna irathimo riu ona rugu ni haria twacemania wega riu twambia guthaitha ma presenter matuhurire nyimbo twambia gwituma makesha gitugiona itago tomutaga te hari iguru kana jama tuire video ka muno kwa sibasa ita iguru Jozi igitujutira ka video ka muno hari ugu na igi producer hari iguru wa video uri wajuta ka video shiri thaka muno tutse shati ya shaming jana ya korwo kuri iguru Ken kana igos Ken igo agijutika baka kabla kidaka nago tugethio tu tumenya riu ndio no namenya wiki yako hana ni ro ndeyumia itike mwana wa nyumite mane na riu ni mugucoka gukorana na muhingi ucio ringi onari nginya muthi uyu kotangimiruma haha kamera-ini tondu no ikinyirwo ni tiguta kumiruma matoka mekuruma ngai ndathimite muthuri ona ndetesatiza ndungitindanira nayo ngitindanira nayo mane ona go iguthuke gucina mbica breakdown ni atongire we hari uri mwiki uyu njaro ni atongire ni ndathi mwega hindi ciothe ucio ni mwaka wa 2010 2014
2014 riu twi ma best hau ni inete no guturwo koina ni na riri ni guturwo hau no ina ni guturwo ni guturwo 2014 ndakaina wega muno ndacha maina muhiki ungi twaikanie ni ndageria gwetha muhiki ithe mbica eno ndi ndathiwe ka divorce ndageria gwetha muhiki tuikanie kanjira divorce ihana ate divorce niki mwatiganire ugithie ko thio etha divorce kugetha uikire mundu muhiki wothe akaigwatagia divorce no ndetha muhiki ndio ngiumagia muno na kuma ndio SYMO tukiina gorgo ndainaga ni kwiyumia nyimbo ni cituma mundu ariski ndo eno ana nakio huo niguo ndaikire kuma ndio ndathia githie riu ndiagije kwiyumiria riu tio ni ndirona hani na ngwa na ni guturwo ciacika muno twajia kuona Evans kuria gatonyo wa Bogwa men arathimo muno gutugaga nyimbo citu Evans ni wega muno wahia ni wega muno Kamlesh ni wega muno andu akai muto inuete mandu akai twatinda na earphone matu miaka no meigira kini gai iyo ndana earphone thatu man bata holo gathimo ni uria ni mundu ni shabiki mwe kwendete haya karepuga kora urukuria ni mandu maigua hindi watindana kaiya phone waigua cio ni rathira na nduhurirwo munene ndi mitambo-ini 2014 ndiye kendo na muhiki ungiri tukuhikani nake teirake ndi muhikie tu ande mathara ucio no kundigira cina muthuri haya ucio no kundigira cina ucio ni ndamumenya no menya ri no akirikana story ka hada atigirwo ciana ni kurikana muhiki kanithie 2014 2014 tujambia kugia ciana that year twambia guikira kidogo gicoka ngikate mukigia ciana tukia mwana after 1 year no ndondete ndakagia mwana no ngikimenya ni wega no ngikiumireria 2014 tukia kana ka mbere vutha miaka tegi tena ri twamba kurera kari ngitwa tukirathima tu twins twiri na ngaye turathima tugithii uguo muthuri no ke ndaike no nginya au hatona twiri 2019 ya kinyari no gwenda kwena itha gati shot story yo yothe ri ntwajirie kugiana na njira nene muno tondu agiaga mwana kwao kagia mwana kwao ndia kimenya acoka kwao aiye kumumereria muthuri karigo kai warogirwo na kihiko kanete to aicoka kwao ndakiuma thina na thina niki cira nini andu mugaga ni ndani na gathina kimenya ni ndisawa no mo bara cia kihiko ira kwa itakia mundu agai hino ndacamagia nayo tuamenyaga ni kikirathi na mbere mbega ndihikanitie ndite kuhitha kurwa imuno nigetha ndige maundu ma uikindirigo ika kugai na kurugai ndei kuhitha ndire na kuri to gicono gogeke uiki wakwa mbere ri ndake dawe kuneka itake ndanyonagwo ni andu othe makajuria ciana cia kuicigana tare andu akanitha kwanza ndajogire kuma kanitha uria na gicoka wikari na ngithii kanitha ungi niguo njira ngai ni thengi ndu akuruta kundu kuu na ukinyitagira ngai thengio muno tondu toyogire kuya twins mukiya twins no 2018 2019 nigetha tukorwo twina mwaka umwe 2020 corona giukari niho ciana icio citu hegare cirakinya mwaka umwe na twetanirie ciana cina mweri 11 11 month mwari kari cia ngenge hada rehiru ndwagi cio gicio ni hada warehirwo ciana mukawa ile ukigirirwo metha-ini ayo moira ndo ciro nda kindu kire wothe getha menye mwanaume wi handu hari ari umuthi ndamari arume mundu othe otiaka na muthuri nungu ndigire metha-ini ndagire atia tinyo mwashaka sagire metha ndagikuraga we breakdown we mundu wa wana tondu wa riri ndutware ciana kwao ukawaca tuturi ni ngurera wewe moira ndo kia ona mitambo ni ramenya ati we moira ajiria ni ndi muira akembuzi akenjira we atiga ngoma we ndo nyite cina uthio karo yake ingo-ini mathii kwao uthio tuige ngeti-ini ha ngimwira hihi money bag akenjira atia money bag kenjira kego ya kari gakwa hehe gagitagati na maguta twethaga kari we utagi magana mere maratu uguo tuone cia iria cia ciana na pampa tiho motha mahothaniria ucio kinya ngiri mona magana mana tio ndathi nacio nginya kuria ngithii nginya supermarket ngigura pampa ciana icio ri nona ngigura maria na sipo ngigura ni indo cio ciothe ngithira cio nyumba muciana ngicira cikare hana toria ire makurira kai muthuri meko ngambira nyumba yo yani wikaraga na ciana uguo nyumba uri kana cio ndo nginya niho twambia kuranirwo ni gucihe mai ni kwanja gucihe irio ni kwanja gwika ate makuo kwanja kura hau no ndahurire mukuru thimu ngimwira mukuru ti kwega guku
ni ciana ndareheirwo ndidakwira uka uka undeithirie mucio ni muritu mucio ni muritu ni mukuru uka undeithirie mucio ni mwaga wa bata muoyo kuma indo agigioka nayo kana thiko igiri ta thiko futa within one days ni the fia na goka akinyita thiko akijira ni we ithakari ndiu kana ciana ici guku tukini na wiki imwe ngimothere fia gucoka nako kimahibia gari shwa ogicagi mathomire ku miaka maikari ku miaka yo itatu marikaria ku mwaka omwe miaka iri ri mwaka uyu mweri ti wakiria mwaka uyu mwendagwire maikari 2020 yothe ndu wa corona 2021 ri game kenda kumagira imera moke ndagena mayo no njokagiria ngai gatho muno tondu ndageire na support ile iguru muno na support ya bata muno ngai turathima nayo tondu ni njokagiria ngikagiria andu othe IUS gatho muno hau twagina na nora tawa andu IUS ndahe na story gakwa thi ndaheanire hindi ndaumire nyumba ngithie diaspora TV ngithi ngiana story gakwa kuma hindi toto ndakejire kuona to support twakura pampa iria uguo ndematomagira mwaka wikinya ri ti ndakirathimiro muthuri ti ndaje gukirira muturire wakwa ndaje kucokia ndaje kuiga indo indaigaga riu mecia macoka no mo ndahil ngicoka ni 2010 mwaka 10 ni athira ri nona to 2020 ri ni ndatigiro ciana uguo ciana cithi na miaka igana cithi grade 1 ndecimena miaka 7 miaka 6 nigenagira ngai ndikumenya ni ndateithikire muno through show yo niguo njira mundu wothe ni ndiateire ciana ciakwa na nginya hindi uturajuragia ciana ihana atia cama yoka ju ciana ihana atia ni ndi muira muthuri uyo areheirwo ciana Amazon kama watu athiage ta kwa Amazon metha-ini uguo agioka cikigwo hau nona Linus ni muira niguo Linus ni wanyitire kama uguo tukihera mukawa cindu agiconoko waru ino akituna atiri mahitha ina hau kiconoko ikiherea waru ino cerebro ciana cia mieri 10 no mwe 11 month uguo no marakuruma matie matakwaria nona gitigiro ngikare no ngikiuga atiri ngai ni mwega na nikijira thurima haria nginyite like eno tondu nacio bado uri nacio kuma hindi nyina ndari cinya moro bacio na ria ndecirie ate no acoke ri ngimwira ihinda ni thiru ria gucoka ni ndibangi na njira ingi na kuma indo ngimwira kwisha ejikari uguo ona riu ni ndimareraga nio mathoma riu guthoma everything ndamandikire muitu wa wira miaka yothe umuitu wa wira gathondeka mutumia aged nigetha twotweka atia uikania mucio wega nigetha mahote kurerwo na ki uria kwagirire kuma hindi ngithii uguo na tukiambatira riu thaa ici ngikwira muthuri hau nginyite wanyona tukinyite mawira mandi na mongai daikeno ngai ni turathimite muno niguo ndikio ndakwira muthinyo ngitwi ha ngiumiria mundu ngimwira atiri ndona tufeje twakwa ri ndaigaga nduka ona ngithii matangiga kamwe ngithii kasarani ngiga twiri ona ngithii gutawara ngiga kangi nginjiragia indo cia thoko nyingi muno ngautu ino igicagine karehero guku o fatu tona turugo ciana ici cigere cikure niguo ici mathia thukuru makenete ithe wao dadi I'm a single father nigenagira undu ucio niguo ndako introduce I'm a single father by professional na ndwateire ciana ciaku nigenaga muno ni undu ucio tondu nigenaga ni kumiria mundurume hari hothi ari ati tegikeno gure SYMO arume ingi mena tatu ananja mundu na kanaja na hau no aciarithirie handu njugaga mundu etha kana kau wethe tu pay bill ya school fees yake yakoragwo rihaga tu no kundu kure ciothe ri ethaga ngirigire no na kirathimo kire ndanyitire ni thuracina ciakwa niguo kirathimo hau nginyite nginya thekeno kia ndire nake nyuaga ni ciana citu mande niguo ugu nikio ndendera muthuri hari ugu umiririe etha kana gaku magethe tu kuria kari nini nyonete kirathimo thuru ciana ni niguo tondu ni mandera manyitithio uguo matie kingire mwaka omwe ni makuneha mathie ici muitu wako ni munene muno nyota nginya kwirugira niguo nya kuruga ciana ciao riu ona me hau ni uta nginya kuhura nguo ikare ka mbere na ici ngina ndio no maragikura haya ona kare ka mbere no we winako ni ciothe ndake yu ciothe riu ye niguo gukura riu wanya na twacama ina muthenya ungi kuma hindi yo kaini twacamanirie nawe inwe turanwo nawe hakuhi miaka 6 gathuri kuma 2020 twaki kuma gitirifo kiu ni twambire kuhitania tondu ndakwira gucokia ciana kwi nyina tukiuranwo biu ni twambire kuhitha meni ni ndaumire marima ndikwenda gire SYMO
tondu mande yo irigena ndi kuna maundu skills ya kure uyo ina cio ri thina wa kaundu ka ndonio ga kuhoji tondu data ithikirio thina wa media no ri ndio ga SYMO keju kindi mahe uira hari okinyite tondu uira mutheru ni ate ciana cia korwa bado utie mwana utarukiirwo ndahutaga mena afya othe hau tukinyite na wamenya wewe muira ate tondu andu yo hanate ngenge icio we na nikio ndio cio ni yagire ukorwo wi muira ate ri ciana wonire ngerero metha-ini ni ndi muira ona na okino ngigithina cio nyumba ngiamba kuhitha miaka yothe ni thangiumira ri tisto wa icamani at least ndu ngenda gukorwo ningi haria wakiri no hori riu turacemanirie nginya ndiraigua turacemania na andu ngaigua magwita Dr. Ben the naturalist we ni hodi muthu niguo ukaida kero ndakiuta maundu ma guthomithia andu ni ndutaga wira wa guthomithia andu ithomo citagwo motivational speakers na thiaga handu ngariria athuri ngari na atumia na ngamera murimo wothe woka thini wa mwiri wa mundu ni ubatara hari kindu gita research na ngona na ngeka kindu gitagwo research ya ngari ituragio barabara niki niki gitagwo service ungiagithia ngari yaku service uhana mwiri waku indu thiaga na maguru uguo noguo mwiri waku wetagia mai noguo mwiri waku wetia matunda uguo inyue murarwara ni nditikie gukuge research na ngathoma through maundu maria meragwo githomo ki deep muno ya kumenya riri murimu wa cancer ni uthiraga na tugua niki ni tunwa gwitu ati gwitu bari citu makwe ni cancer ndukaugio gu hau niguo ni njui murimu ucio ni hari na mundu ndinake ndeke no ti umwe atieri ndamenderia product ndamwenderia ndamutukania tukania matunda peke yake matunda peke yake garlic strawberry broccoli icio ciothe nginya avocado ciothe ciatukani matunda 22 ni macokie ni mara reverse cells cia kwikajia gukira ringi ku renovate ku regenerate na ye destroy digekatia digagicoka wega nikio ndina mundu wothe ari haria tiriri murimu wa cancer ni uhonago niguo murimu wa shukai ni uhonago na nigukuteithia na nikio ndi topic ino ri no ni wega njukirejeka nigetha mamenye murimu wa pressure ndina testimony ya andu ingi muno ona mahura thimu ni mukuona thina mitandao na mwotha mundu witagwo the neutralist breakdown Ben ni guturwo thina wa Facebook ni mukanyu na kou niguo na ritha muone maundu mathiaga gikatia thini wa TikTok majita breakdown Ben nigetha ungiona maundu mathomithagia ni mai nyua mai lita 3 o muthenya niguo nyua the fruits type 3 o muthenya no unyure vegetables o muthenya na ndikukura mathaa maria iriago vegetables ukaria to vegetables no kamenya vini ni iriku uraria no weka kindu iko mazoezi niguo weka maundu macio mothe iyo ngari ndika ni murimu niguo urithia gukira ndagitari kwa heri bye bye niguo uguo niendagia dawa cia mirimu ya cancer ungenda kunyona murimu wa diabetes tha ici ndirauma haha gutwara dawa ndeuma hacu ino ndware dawa cia mirimu yothe tondu cikiriho uguo ukahurira thimu kanjuria ndiraiguirio kiario horo wa celemblo pulse aria ciana cikorwo cina kau ni kararifa so mwana cio kaja kwena mahinde na kaja gwitwebea ni testimony ya mutumia omwe wana ciana ihana uguo na undu atumia tano ni testimony ciao no ndagutumire ndigutumagira dawa na nyamba gutumira mu testimonies uguo na testimony yori mutumia cio meteko o halo iro maybe o hari gitagwo Kagudo road hena murimu hau urawete kiria urawete murimu witagwo wake etagwo immune uria uriaga immune kaundu getagwo kuria riri uriaga cells yaku arajia kurikaba mwiri wake nyina wao ana murimu witagwo wa arthritis arajia kurikaba uguo murimu wa arthritis maugaga ni murimu wa calcium na magnesium na zinc ningukuonia irio kuria na irio ririaga nigetha ikuhega indo icio nigukuonia irio kuria fruit and vegetables irio ngiria cinyihanyihie murimu wa pressure thina mwiri waku aria magio ni gastric SYMO turunyamu ni giete andu muno ni thiaga na deep na ngakora atiri rio ria yake ndukanaga kiukamba nyumba ndukanage thoni mero ni nyumba ndukanage broccoli nyumba ndukanage nyamu citagwo okra ona ciothe wacitukanagia nyumba na nigukunio ri ciriaga na murimu yothe ndakwira horo wao nigucokagia atia iguthie kirikava
oguo ri hau ri ni rayuria atiriri niki Ben areka thaici njikite experience ya miaka kuma 5 nginya nginyite kuma 2020 ndio thire dawa cia corona tukimenya corona niki tukimenya corona ni immune tukije gwetha ndimu naki niki onaga ndimu ni ciari o hindi o muno hau ni ndamenyire gwetha kire research ya mirimu no yothe yukaga itagwo chronic diseases niguo tiguo from there kinde mirimu gitagwo diabetes tukamenya haria yumite ri unyita kiga kiriku na nikituma cholesterol ko nyingi thini wa mwiri inyita nginya thakame yaku kaiko irito ikanyita gitego ciiga ciaku ciothe kidney ciaku ciothe ikajia gucihoma ikaje mahuri maku makaja kuhomwo nginya cancer cia mahuri ko cigihite oguo to nduraria matunda ngona nduraria kindu to vegetables na ngikuonia maundu macio mo nyandikagira mundu list ya kiri uririaga thutha kuria product ino ri uririaga ki niguo tondu gutonywa product na nikindu ari kafire kindu kingi no na ndawa citagwo ARV ni product andu matimamenya gwa SYMO ARV mundu amenyuaga warija kumenyua ukaja mwiri wako aje kureact na njira ingi ugukinya muta ni murwaru ni anyuaga ARV nigetha mwiri wake waje gatia ku renovate ku generate another cells ugu maruta ma mothe na mai macio ndirakwira mothe na samazoezi nigetha riri murimu wa nerves tukanda kunyite uyo gandaga maguru hau ukanguonie ndukana ikombe kia mai hari uri okono anyune kimunga nyua mai girathi ucoke wethe kindu gitagwo wethe mazoezi kidogo tondu mwiri waku nerves ni gukoma irakoma unaona ukiria nerves yaku uguo waciukiria na matunda mai nigujiga iyo ni to logo yakwa ndukanage mai nguragia mai maku ngothi yaku hana atia no uguo hana ukurira ni mai ma uraga mai thini wa mwiri waku na batutu nyua uria maita maigana mauda mari onyuaga muthenya ni maigana unaona mari uriaga vegetable uriaga thaa cigana ngoma SYMO nduvati kuria githeri beans mucere ciana kinya thaa nduvati kuria hau no nduvati kuhikia hau uguo ona ndukamata he details muno mundu uri ukwenda maundu maingire na ithu kuheana namba ya thimu ari kuhurira nigetha riri hote kuigira undu ucio yani uguo thaici haria ndiraumira ni research ndireka njega na ndathi gika research ya mirimu yo yothe thia guthomithania icagi-ini kurio ndathi gathi guthomithia na magetikira kuthikiriria niguo uguo mahindi ni mandu kana tukinyite na ngai ndathima ni nguthi na mbe na guthomithia wajita kwanyu no ndiukaga ndathi thukuru ndathi kanitha-ini njitagwo kundu kunene muno ubata thomithie mirimu ino ri yokire atia mwiri chronic diseases nona tondu mirimu irehagwo nginya ni ona mirimu itagwo ya fibroids kwaga mwana hemorrhoids na mutumia testimony yake irathire mwiri wake yothe hemorrhoids icio ciothe na fibroids iriaga ituma ikura thini wa nyungu ya ciana uvimbe wothe na nigwenda kuwa haringi mwiri waku ndwagirirwo ni kuigwa ruo ndwagirirwo ni kuimba maguru ndwagirirwo ni kurio ni mutwe na niguo njira mundu wothe yena kamwiri kega karari irio ciagirire no kanyuaga mai maingi ukaria maruda maingi no karia fruits no weka tomazoezi kidogo kio wikaria mwiri waku thi nikio turarwara andu a Ngai niguo uru tigeithe uria maundu ona ndaka nemwe niguo mwiri waku ni service wagithitie ore weka service ya 5,000 ya ngari ona mwiri waku he service ya irio icio cirakwira no tige kuria indo icio tige kuria irigo ugeciria we empty stomach tige kuria irigo tondu ni gukiria acid ire mwiri waku uguo aria maragio ni acid jethai niguo nigukuonia mumero uri uririaga aria maragio ni fiber wandikagirwo fiber kuonirio kuri nigetha fiber igire thira mwiri waku aria maragio ni calcium nigukuria calcium umagako aria me hau maragio nginya ni zinc thimandikagirwo ati ndu na zinc thini wa mwiri waku nigukuria kuri irio cio kuria uma hau nigukwira murimu wa cukari honagio niki rwarigura kurukuwega atia rukuru kuhonio niki ni ukuhota kumenya kire kiu mwiri waku urabatara energy hana atia nigetha mbari no ya murimu ri tumihota nayo niguo Ngai akiri mwega amen turathimite muno thank you muno na niona riria turacemanirie nawe ri ni ndiraiguire ndakena muno breakdown kuona ati twaturaga cimba tukihoyana fear na thaa ici ona ndakwira uke haria ndi no gakari urarurumia no gakari ucio ni thitu ndwa kugocerwo Ngai na ucio ni undu mwega wa kuonia andu atiriri ati Ngai ni atwaraga mundu wake thabari na wega ni kwiyumia o wega wi thiini wa Ngai and you work hard wi thiini wa Ngai tondu Ngai ni agukurathima ungi work hard utari thiini wa Ngai urirutaga wira ta bunda tondu na bunda ni irutanagiria muno no anyita na mawira maria gutwikaga mawira maria marituri andu ni mawakaga hard muno no matirihagwo wega no you can work hard within wa Ngai taru no yona kuruta wira na computer yaku taru ringi kana ugo njokaga hana ithe ndiukaga gatinda a whole day jikarite thi but I'm working hard na ke Ngai akarathima undu uriku
undu ucio Ngai ni akurathimaga thiini wa undu ucio na undu ucio ngi mwega muno athuri ni njui ni mweru aikorwo i muthuri hau na wina mwana handu tondu ni urakimenya ari make sure ni uramenya mwana ucio ni arathoma ni araria wega reke gatige kurira kiriro kiu gigakinyira Ngai na undu ucio ngi ni uguo breakdown akiuga ikorwo wi hau na wina maundu ta macio mirire by the way ni rafatara gucenjio na njira nene muno cenjia murire waku na ungikenda kumenya maundu maingi breakdown ni agutuhe namba yake ya thimu na ni ngumrehe ringi na ringi nigetha hindi yo ingi riu ni agoka atwaririe maundu maingi riu megie wira uyu araruta healthy yes nona hindi ingi ni urani challenge muno ibona ngiria kindu handu mukawara njira ndige kuri indo icio tondu actually ti andu ingi mena maundu ta macio uyu maretikira kumira guku mitambo-ini kwariria andu uguo Ngai ni agwikite wega so wega ni wikara kwi Ngai na ndia gukora thimu nene gwika wega mahe namba ya thimu nigetha mundu ungienda kwaraniria nawe no akwaririe tucoke turikiririe thengio muno ne hega na ni wigigucio no igua tau ndira mundu ungiona miaka ungiendera uguo urahe miaka igana ri ndathi kugutha 5th floor ndigitie miaka peke yake niguo no ngiona mwiri wakwa uhe miaka ungihe miaka ta igana uguo we wi hau wi ni uranyona niguo nona ndaikero ni health ni nyuaga mai maingi muno andi na ni njira mundu teithio ciothe uguo maundu ma mothe ugi wothe turathi tukimathaga niguo turabatara kumatha tumathire ciana citu iracio cina murimu wa cukari iracio cina murimu wa pressure uratengererio nginya hau kinyo karigo mwana waku ri nikiangiria immune yake iboost immunity yake ukaunjurie nigukunengera indo iria abatie kuhuthira nigetha immunity ya mwana waku we wathimuraga allergy nyingi maundu macio magwithwa kunyitagwo ni imonga ona mazo puru icio maundu macio magwithwaga ni ndu wa cukari signs cia kuga ni cukari naguo ukamenyaga wikaro githimagwo ndira mundu wothe ni ndira mundu kanywe dawa cia chemist we thi unywe ciaku we no ni gucoka guthambia na uye ciothe gucithambia mwiri waku wothe tondu ithia mwiri waku igatuka kindu gitagwo kiremithia nigatuma thakame yaku irituhe muno uguo ni uko ni ukagutariria wega na mundu wothe unjui ni ndi mundu aria madiraga na maundu ma research thini wa migunda-ini yothe ndathi mugunda-ini njira muti wothe na ngwa itunda riothe na ngamenya benefit itu taru niki niguo na irio cigitikanaga ndania irio cigitikanaga nyanya tondu ikisiga maundu marina benefit cia ndania nene muno irio cigitikanaga hoho ndukanage carrot Chini balance yake ndio itawo gas ino mwiri waku ndukanage garlic thini wa mucigo waku ndukanage zaumu yeta tutumeta saumu ndukanage zaumu ndio ako boost immunity yaku ndukanage cucumber wari ciaku ciothe na indo ciothe itirugagwo for good information itukaruga indo ciothe ndirakwira ni mundu ucamugeshe mukagia mai cianyita mwaki ni vitamin amino ithiraga tumenye undu ucio uguo tira turaria ni mirire mingi mirire minene mirire utangihota kumenya ukandwo ukaigwa guku ukaigwa wina gas nene thini wa mwiri waku no ajie kurungurirwo kwagwo ni dawa ni iriku nigukunia uria gikina no ugathikira ndakwira ungikaona namba yako hari othe uri namba yako ya thimu menyage ni ino gitige kwa tutikwaria maundu maingi tungimenya na makiri nigetha guikarie thina time table yaku na ngwire ndukarie no within 1 month ukorwo weight management yako uruzite ni undu akuria kiothe ndirakwira namba yako ya thimu ni 0726 304 145 0726 304 145 maritwa ni Bernard Kariuki kana Ben the Neutralist. Ben the Neutralist. Yes. Thank you muno eroreritu na ni njui ni mwakigwo horo cio wothe na ni mwathikiririo na mataro maria mwaheo tumwendithirie ihinda riega na ugima mwega wa mwiri tunawapenda sana. Thank you so much. Asante. Hi guys, Geto Patrick na nie Geto Dana turia mahatha ona mwatu onoguo na tumete Nyahururu thini wa county ya Laikipia na ko SYMO Creative Training Institute na kwa tureka kothi ya Freeman Media Production. Wewe hau unaweza kunyitania na ithuĩ tukoragwo Ruiru OJ kana wenda kunyitana na namba cia thimu neo 0724333313 kana 0113504043. SYMO Creative Training Institute, empowering skills, creating leaders.